Mbĩtĩka ici iria iratabarĩrwo nĩ kambuni ya gũkũria mahũa na magetha mangĩ matiganĩte ya Longonot Horticulture Trade Fair ya mwena ũyũ wa Naivasha nĩ cingĩrire mũthenya wa kerĩ kũrĩa gũthakirwo ngucanio ithatũ iharo-inĩ itiganĩte mwena ũyũ. Kĩharo-inĩ gĩa kĩhoto mwena ũyũ timu ya Motorbike nĩ ĩrĩkirie gũikia nja timu ya Beula Hotels na ngoru 4-3 kũgerera mĩkwanjo ya penalty thutha wa timu ici kwaga kũingĩrania ngoru o yothe thĩinĩ wa ndagĩka 90. Na thutha wa mĩkwanjo 5 gũthakwo nĩ o timu nĩ icokire kũiganania hinya wa kũbungana ngoru 3-3 na ciahinyĩrĩrio kuongererwo mũkwanjo ũmwe o timu kũrĩa kũrerĩka mũthaki wa timu ya Beula ndanabunga no timu ĩno yarũgama na mũrũgamo wa kuga atĩ mũbira ũcio nĩ wagararire raini na menda mbaũ ĩyo ĩtarwo. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndũgamano na ngucanio ĩyo yatirihwo makĩria thutha wa ribari gũkorwo hatĩka-inĩ thutha wa macambĩki ma timu cierĩ kũhobanĩria kĩharo gĩkĩ. Kũringana na watho wa mũthako ũyũ, timu ĩngĩkĩra kĩremithia na kũgiria ngucanio ĩthiĩ na mbere, timu ĩyo ĩtaragwo nĩ ĩtete ngucanio ĩyo. Nakĩo kĩharo-inĩ gĩa kĩandege mwena wa Karagita timu ya Wildfire nĩ ĩrũndire timu ya Karagita Wazee na ngoru 1-0, nayo ngucanio ĩngĩ ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ oro kĩu timu ya Naivasha Wazee yonirie mbĩri timu ya South Lake FC rĩrĩa ĩmĩbungire ngoru 1-0 na kwĩgwatĩra tigiti ũcio. Timu ici ithatũ rĩu ikũgwatanĩra na Sunderland Keroche ĩrĩa ĩregatĩire tigiti wa quarter final thutha wa gũikia nja timu ya Pipeline na ngoru 2-1. Handũ-inĩ ha Inoro TV iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.